Arĩa maregire waburedi makiuga ti mwega ndangĩrĩka matirĩ no tũ. Rĩrĩa kiugo therũ gĩatamũkwo, mbica ĩrĩa yũkaga meciria-inĩ ma andũ aingĩ nĩ kaũntĩ ya Murang'a nĩ kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo na arĩmi kaũntĩ-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa therũ. No na thengia wa kaũntĩ ĩno gũkuruhanio na therũ, aikari makoretwo matekuona kĩhonia gĩa kũingata therũ icio kuona ciatheremire icigo-inĩ itiganĩte kaũntĩ-inĩ ĩno o ta itherũ, aikari makiuga ũndũ ũyũ mationaga ũkĩoywo na ũritũ. Nĩ ihinda rĩu rĩa mĩaka 6 kuma aikari a gũkũ kaũntĩ ya Murang'a mambĩrĩria gũthĩnio nĩ therũ. Ũkĩona harĩa nũngiĩ nĩ mĩgũnda ĩtigĩtwo ĩrĩ ũtheri, kuona gũtirĩ kĩndũ aikari aya mangĩhanda mbembe kana mboco, ngwacĩ kana nyeni makorwo makĩgetha. Kumana na ũingĩ wa therũ, mĩtego ĩno nĩyo thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a yonete ta ĩngĩtuĩka kĩhonia no ndĩigana gũteithia andũ, kuona ona therũ nĩ ciamenyerire mĩtego ĩno. Mary Njeri wa Mwangi nĩ ũmwe wa aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kĩhumbu-inĩ Gatanga na no mũrĩmi. Hakiri cia therũ itiganĩte hanini mũno na citũ. Yambaga gũthiũrũrũka mũtego ũyũ ĩkarora, ĩkona ona ndaingĩra harĩa hatigĩtwo mũrango nĩ ngũkamatwo. Ĩwĩkagĩria guoko ha? Ĩkaruta kĩrĩa na yohoraga rũrigi ta mũndũ. Niĩ ndirĩ ndatega onaguo mũthenya ona ũmwe. Itiĩtigĩrĩte mũtumia. Ĩhambaga mũtĩ igũrũ ĩgakwĩrorera ĩkambĩrĩria gũgũthugumĩra. Tũkoyana na Njeri nginyagia mũgũnda-inĩ wake ũrĩa arauga ũkoretwo ũrĩ gĩtumĩro gĩa therũ, agĩtarĩria atĩ hau kabere therũ itingĩarĩire maciaro ma kahũa, no rĩu gũtirĩ kĩndũ iratigia kuma mbembe, mboco, waru ona ngwacĩ. Gavana wa Murang'a nĩ agĩtwĩkaga wega tondũ nĩ atũheaga mbembe, no itikũraga, irakũrĩra kũ? Yathiĩ kũmira, ĩkĩmũrĩka ũguo, kĩmira kĩu gĩkĩmũrĩka, ciothe kũu itikoima. Mĩrĩo rĩu tũtingĩhanda gũkũ, wahandĩra therũ. Rĩu mĩtĩ ĩno ya kahũa ĩtigĩtwo ĩrĩ ũtheri, ĩtetereire kũgethwo oro na kĩ. President aroigaga andũ nĩ tũkũheo ũhoro wa, nĩ tũkũheo ngombo nĩgetha andũ mahote kwĩyaka rĩ, kana gũkĩria sector ya kahũa rĩ. Ũgũkĩrĩria kũ? Therũ nĩ ĩrĩ timetable. Wona yoka gũkũ ĩninaga thikũ 3 ĩkũgiaga. Ĩgacoka ĩkamenya harĩa ĩroimĩte nĩho ĩgũcoka ningĩ thikũ 3. Nyũmba riko ndũngĩtiga mũrango riko ũguo. Therũ nĩ ĩkũingĩra na nĩ ĩkũrĩa kĩrĩa gĩkuo. Ũgũkora ĩgĩkũra thaburia, makũrũ marĩa ũrekĩrĩte thaburia ya ngima hwaĩ. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa Njeri no ahandĩte makandamia marĩa manakorwo makĩmũhe mbeca, no rĩu therũ ikoretwo ikĩmananga ona matakũrĩte. Ndagethaga kiro 250 nĩcio ndendagia. Last this season ndĩragethire kiro 32 only. Tuge ndũkũhuhĩrĩte kĩndũ ĩreciria hena ndawa. Ĩsensi kĩndũ kĩu ti kĩega, ĩteng'eraga rũĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ, ĩkanyua maĩ ĩgatahĩka, ĩkambata ĩ fresh. Yambata tondũ icio ingĩ itinamenya, ĩcihũraga ciehere itikae kũrĩa poison. Kumana na kũnyamario nĩ therũ, Njeri akauga ona marigũ marĩa marakũra no magitĩrirwo, kuona matingĩona gwa gũkũrĩra nĩ ũndũ wa therũ iria iromakora ona mĩciĩ. Therũ cigũka cirutagia mwahũ ũrĩa twetaga wa ngo. Mwahũ ũrĩa wĩ marigũ maingĩ mũno ũrĩa, ĩndĩ wona ũguo rĩhana. Rĩu ndĩrĩhumbĩrĩte nĩgetha rĩkũre rĩ na ngũnia. Koguo rĩgũkũrĩra ngũnia-inĩ. Rĩgũkũrĩra ngũnia-inĩ ĩyo. No wĩra ũyũ wothe ũraruta nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ wa therũ. Ĩĩ, ti kĩndũ kĩngĩ. Tũgacera mũciĩ kwa George Njoroge wa ũkũrũ wa mĩaka 65 ũrĩa matukũ-inĩ ma na hau kabere agethaga makandamia matanyihĩire tani 1 na rĩu ndangĩgetha ona kiro 100 kuona therũ nĩcio igethaga magetha make. Kũndũ kũu ndĩrakorwo njĩkĩrĩte fertilizer, ngekĩra thumu. No igua rĩu, na njĩkĩrĩte indo icio ciothe rĩ, nĩ irio cia nyamũ icio, nĩ irio cia therũ ndĩrathondeka. Ũguo rĩu kĩrĩa twatigĩirwo kũhanda kũrĩa ngurumo no ndũma, tondũ ndũma nyamũ ĩyo ndĩngĩrĩa, nĩ kĩndũ bitter. Njoroge akauga rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka kaũntĩ-inĩ ĩno mationete wĩra wao kuona ona mamakaĩra matimethagĩra kĩhonia. Andũ aya ngĩmu kiugo kĩrĩa matwĩrire kĩa bata mũno rĩ, matwĩrire atĩ tũmenye ũrĩa tũgũikarania na nyamũ irĩkũ. Rĩu ũhoro wa gũikarania na nyamũ iraikara mĩtĩ igũrũ rĩ, nawe wĩ gũkũ thĩ rĩ, na ndũhota kũrũga mũtĩ igũrũ ũrũge ũrĩa ũngĩ ũnyite therũ ĩyo rĩ. Joseph Gĩtahi Kĩmani wa ũkũrũ wa mĩaka 85, ruo rwake nĩ atĩ we ndarĩ handũ angĩthiĩ kũhoya ũteithio wa irio, kuona arĩ na mũgũnda na ndũngĩmũteithia, mĩnoga yake yothe ĩkĩgethwo nĩ therũ. Na WS magoka na magakombora nyũmba na haithero na gũtirĩ kĩndũ mekire aca. Matikaba tũngĩakĩnengerwo mbeca icio. Irio magĩkuire. Mwena ũyũ wa Kĩhumbu-inĩ aikari makoretwo makĩgũra ndawa ya kero makahaka itambaya-inĩ ici cia rendi ĩrĩ ta njĩra ya kũingata therũ no no kuongerereka irongerereka makĩria. Rĩu rĩ angĩkorwo matirĩ na rĩthathi rĩ na mena mũcinga rĩ no ũgakĩrigwo mũcinga ũcio rĩ wĩra ũrĩa ũngĩkĩruta mwega nĩ ũrĩkũ. Uhuru wa Kenyatta oke atũiguĩre tha nĩgetha atũteithie tondũ tũtirĩ na mũteithia. Kuma Kĩhumbu-inĩ tũgathiĩ nginyagia mwena wa Makũyũ Thangira tũgacera mũciĩ kwa Joseph Njoroge Kara ũrĩa therũ ikomaga gwake na ũrĩa ũratũtarĩria atĩ iciaranaga imwe igĩthamaga. Mũtego nĩ ndaheirwo na ngĩambĩrĩria gũtega no ciagwatirio therũ igĩrĩ, ciagwatio therũ igĩrĩ ikĩmunya mũtego, rĩu ona ciaũhĩtũkaga o hau kũndũ gũkĩrĩ na mĩtĩ na mĩtĩ ya matunda cionire tarĩ mũciĩ cioka. Mbembe ici iria ahandĩte thome wa gwake ciothe nĩ ndĩe nĩ therũ na gũtigwo irĩ mabebe matheri, na therũ ici ciumaga gũkũ gwake mũciĩ rũcinĩ rwa thaa igĩrĩ na gũcoka hwaĩ-inĩ rwa thinacara. Rĩrĩa ĩrambĩrĩria kũmira rĩ nĩguo ciambagĩrĩria, rĩu ũngĩrora ta ĩno, ĩno nĩ yakohorire ĩno yambĩrĩria kũruta mwĩthuka, rĩu ũngĩrora ta ici ingĩ, ici ingĩ ũrĩa ikohorete, rĩu kwambĩrĩria kĩanda nginya rũgongo rĩu gũtirĩ kĩndũ. Ngurumo-inĩ cia itũra rĩa Gatoromera tũracemania na Njũgũna wa Njoroge ũrĩa ũrauga thengia wake gũkorwo na mũgũnda wa ĩka ithano no arĩmire ĩka ĩmwe na akorwo akĩgitĩra kĩrĩa ahandĩte mũthenya wothe atekũruta wĩra ũngĩ. Ũkwamba ũhũthĩre mathaa merĩ ũihũre ta about ta kilomita ta igĩrĩ nĩgetha wĩte bodaboda ĩkũguthũkie harĩa ũrabatara. Ona itũra-inĩ andũ nĩ mamakire mũno maiguĩte mũtĩ ũcio nĩ mũnyite, moragia mangĩnyita atĩa mũndũ ũrĩa we na nĩwe ũratũteithĩrĩria kũnina nyamũ ici, tondũ nĩwe wokire na rĩciria rĩa kũmenya therũ no ĩrĩo. Monire o nĩ nyamũ mendete mũno no ti andũ. Amwe a arĩa manahũra riboti rũhonge-inĩ rwa KWS magĩkua ngoro thutha wa gũtũngio ciugo ici. No oririo atĩrĩrĩ kana nĩ arĩ atega thamaki, akĩmera we tene wake rĩ ndarĩ atega thamaki, agĩgĩtarĩrio akĩrwo thamaki rĩ nduano nĩyo ĩtegaga thamaki na he kanyamũ ĩkagĩrĩrwo haha mbere nĩgetha waikia rũĩ rĩ thamaki ĩkĩrĩa rĩ ĩhotekeke kũrutwo. Nĩguo acokire rĩ ta kũũrio atĩrĩrĩ kana ena ga token. Irio cia kũigana nĩ kĩmwe gĩa itugĩ cia thirikari na ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩnyitaga itemi inene mũno harĩ ũkũria wa bũrũri, no rĩu aikari aya a Murang'a marauga matirona bata wa mĩgũnda yao kũrĩa amwe ao moragĩrĩria irio cia ũteithio. Kĩu kĩmwe kĩa ũrĩmi gĩkũrũmbũiyo nũ? Nĩ ũndũ wĩna hinya unless thirikari ĩcirie ũhoro wa nyamũ ici. Murang'a tũnyarirĩtwo nĩ therũ, ti kĩndũ kĩngĩ kũgiria tũkinyanĩrie tondũ kũrĩma nĩ tũrĩmaga. Selina Waithera we atiganĩirie mũgũnda wake na gũthiĩ gũkombora kũndũ kũngĩ kũrĩa angĩona kĩndũ gĩa kũrĩa, kuona gũkũ no ahandire kĩndũ kĩrũrũ. Njoire jukumu ya kũhandaga mboga cia managu, harĩa itangĩhanda mboga cia thũkũma tondũ nĩ ikũmunya, mboga cia spinach nĩ imunyaga. Njeri akauga therũ ikoretwo irĩ thĩna mũnene na ũguo thirikari nĩ ĩcereirwo nĩ kũmateithia gũkũ akĩneana woni wake. Thirikari nĩ ĩkũhota ngarokaga haha kambĩ ha cibũ ngamera ndirĩ kĩna. Nyamũ ici nĩ ciakĩrwo paki kwamũrwo mũgũnda nĩ thirikari ciĩrwo atĩrĩrĩ igwakĩrwo kũu irigicĩrio nginya na waya kũrĩa igũrũ ikĩheagwo irio. Mwaka mũhĩtũku Minister wa ũgendi Najib Balala arĩ mwena wa Gatanga nĩerithĩirie aikari atĩ therũ nĩ cikũheo ndawa cia kũbanga ũciari nĩguo kũinina, no ũndũ ũyũ ndũigana gũkinyanĩra. Na agĩtwĩra atĩ therũ nĩ ikweherio within 2 weeks nĩ igũcokio mũtitũ wa Aberdare. Failure to that, akĩongerera akiuga nyamũ ici nĩ ikũheo ndawa, meciria ikũheo ndawa tondũ nĩ iciaranĩte mũno, no ciugo ciake cia mũico ciakinyire hau. Tũgathiĩ taũni-inĩ ya Murang'a hakuhĩ na igoti na gũkũ therũ na nĩ imenyerete andũ kuona itimoragĩra. Aikari a kaunti ĩno magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga kwĩyethera njĩra cia kũingata therũ ici. Matega therũ rĩ makĩmĩenja guoya wothe, mamĩenja guoya wothe rĩ makĩnyita buraci na rangi ũyũ wonaga wa maguta makĩmĩhaka wega biũ ta ũrĩa mũndũ akĩhakaga nyũmba na marangi matatũ. Magĩcoka therũ ĩyo makĩnyita makĩmĩakĩra handũ gĩcungi. Rĩu therũ ciona ũguo rĩ nĩ kũra cioraga mũno. Rĩu ona mũndũ ũcio nĩ ndĩrenda nĩ ndĩrenda kũmwĩta mũthenya ũmwe oke angarau ndore kana njĩra ĩyo nĩ ĩkũruta wĩra. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS kaunti-inĩ ya Murang'a David Kones augĩte nĩ makũrĩ na thĩna mũnene wa therũ kaunti-inĩ ĩno no nĩ makoretwo makĩgeria ũrĩa mangĩhota nĩguo kũinyihia no akauga ikoretwo igĩciarana na njĩra nene. Efforts are still we need to pull it up because vervets breed very fast and it's a very, very intelligent animal whereby it can evade the strategies which are there, but we are improving each and every strategy. Kones augĩte nĩguo kweheria therũ kaunti-inĩ ĩno iria ikoretwo igĩthĩnia aikari na njĩra nene nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri mũnene kuma kũrĩ honge itiganĩte gũkũ agĩkania arĩa mangĩkorwo magĩciria. We might come up with eradication measures, but which are very humane, which are acceptable with the standards of wildlife animal rights, and also which are totally skewed towards controls of looking at the two sides, that even communities' livelihood has to be taken seriously, and even food security. Kwa ihinda iraya aikari a icigĩrĩra itiganĩte kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magĩikia mateta mao nĩ ũndũ wa gũthĩnio nĩ therũ. Kĩeha kĩnene nĩ atĩ aikari aya marĩ na mĩgũnda mĩnene mangĩrĩma no rĩu mĩgũnda ĩno ĩtigĩtwo ĩrĩ ithaka makĩũria nũ ũgwĩtĩka mbu yao nĩguo matigatuĩke ahoi a irio. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.